Uthaka wa kaunti ya Kirinyaga ni mititu mitamburuko ya migunda wa mucere mwena wa Mwehoro hamwe na njũĩ iria irĩ na ndurumo iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igicererwo ni agendi. William Maina Kĩhara ni ũmwe wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa merutĩire gũcera njũĩ-inĩ ici cia gũthundũra kũrĩ agendi mangĩkorwo magĩcera. Nĩ ndurumo thaka muno, ona kwĩrorera nĩ ũkuona ciĩna kĩgucĩrĩrio kĩnene muno gĩa tourist, agendi gũkorwo magĩũka kuma Roko nginya international magĩũka kwĩyonera ũthaka ũrĩa twĩnaguo gũkũ Kirinyaga. Maina augĩte njũĩ cia Kirinyaga na mũhiano rũĩ rũrũ rwa Mũkengeria rũrĩ na ndurumo 13 no nĩ ũndũ andũ matoĩ kuona nĩ ihithĩtwo nĩ gũkorwo itithondekagwo wega agendi magacera kuo. Matiũĩ ũhoro wacio muno tondũ niĩ nĩ ndĩrageria muno kũgeria travel nigetha ndĩcione, nigetha nyonie the world na Kenya at large atĩ kwĩna igucĩrĩrio ciĩ mĩena ĩno ya Kirinyaga, koguo nĩ ndĩrageria kũgucĩrĩria tourist magerie gũkorwo magĩciona tondũ imwe ciacio itirakorwo ikimenyekana wega biũ. Kwaga kwa wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũgathĩrĩria na kũgacĩrithia ihumo ici cia ugendi nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ya agendi kwaga gũcera gũkũ. Maina akiuga kũrĩ na mbeca nyingĩ ingĩthondekwo kũrĩ agendi mangĩambĩrĩria gũcera ihumo-inĩ ici. No cihote kũrehe biathara ta rĩu agendi magĩtua gũka, mĩkawa nayo nĩ gũkorwo ĩkĩandandũka tondũ kaingĩ igucĩrĩrio ici nĩ cigeragio gwako hakuhĩ, mĩkawa nĩ igeragio gwako hakuhĩ na njũĩ, koguo nĩ it's an income bringing activity mĩena ĩno ya Kirinyaga tondũ agendi nĩ megũkorwo magĩũka na magerie ku boost tourism sector. Rĩu mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gũthondeka ikundi iria irĩceraga njũĩ-inĩ ici na gũthondeka igucĩrĩrio cia agendi, tabarĩra iria igũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kirinyaga nĩ ndĩramoria magerie kujiunga kana Kenya yothe magerie kujiunga into a group whereby they can be traveling to the waterfall sites, magerie kugucĩrĩria andũ aingĩ, mahũre mbica, mekĩre video mtandao-inĩ nigetha tuonanie ũthaka ũrĩa twĩnaguo Kirinyaga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.